very much. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tuthiĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna ngatha ndongoria kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru ningĩ no mũikari wa kaunti ya Kiambu mũndũ gwĩtwo Susan Wanjiru ngatha ĩrakĩaria wega ĩgacira tũgetha kĩhonia kĩa bũrũri na ningĩ ndĩna mũndũ gwĩtwo Peter Kĩbũkũ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti anakorwo thirikari-inĩ anatungatĩra mũingĩ na rĩu tũrathathaũra maũndũ makĩgemainie na ũteti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũtongoria wa bũrũri wa Kenya thome message cigana ũna na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka maũndũ marĩa magĩtũkonie tũgetha kĩhonia bũrũri wa Kenya twakorwo twahutia handũ aingĩ matahutagia hekĩgemainie na agencies ici makĩria iria itwaranaga mawĩra mabũrũri ma nanja tũkĩingĩra thome messages ici leo ndĩmũgeithie mũno nĩ Dorcas Mash arĩ mĩtambo-inĩ arauga kũrĩa Thika mũgeithĩke mũno na nĩ tũrathathaũra ngathĩti wega asante sana Dorcas, God bless you. Muthoni era Kĩbũkũ haha hatirĩ ũteti tondũ no mũhaka Kenya makerwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere mũrenda kuga CS Ababu nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrwo mũtumia ũyũ warĩire mbica cia arutwo nĩ ũteti to ya cukari mũru nĩ kũigĩrĩrwo tuigĩrĩra maũndũ metha-inĩ tũcire maũndũ maingĩ ti ma kĩũteti nĩhaguo kugĩte muonere waku wa maũndũ ũrona ũndũ ũcio na maũndũ merĩ wa mbere arĩ ũteti ũndũ wa kerĩ niĩ nĩ ndĩrarikana na nĩ woni waku na mũndũ ena woni wake no rĩu nake rĩ akĩrĩ ona woni wake na no tũraũheire akauga atĩrĩrĩ kinyagia ũhoro wĩgiĩ cukari mũru ũcio ti ndeto cia kĩũteti you know ona agency ta icio na arutwo macio ti maũndũ ma kĩũteti nĩ real issues. Macho M arauga arĩ mĩtambo-inĩ asante sana my dear nĩ ũndũ wa gũtune good morning Elbagon kũrĩa mwena Elbagon ĩkoragwo kũ nĩ Naikuru kana Nakuru kwenu Warubaga tiguo kĩna kwĩhoro wega Warubaga kũrĩa Moro nĩ tũhĩtũke Moro rorete Njoro mwena ũyũ karĩthi kwĩyũkaga mbere Njoro then Moro oho Moro nĩ wĩkũraihu ndanathiĩ kuo kuona gũkaba ũhoro wa Pyrethrum nĩ kuo kwĩ Beniko Moro mau Narok leo mwena ũyũ ũngĩ okay haya kũu nĩ ndĩrakĩrwo ngĩkũgeithia na ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Deno Robert arauga arĩ kũrĩa mwena wa Wangigĩ Salimia Susan sana arĩ mĩtambo-inĩ Wangigĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu na gwa bara ĩyo yahingũranirie Wangigĩ no ndaiguire andũ magĩteta nĩ tama ya gayũkania andũ arĩa me mwena na arĩa me mwena cemanagia ya convertire fuma gacira ka ngari igĩrĩ nginya tu international road rĩu nao makĩigua ta nĩ tu heavy matwarwo na ihenya mũno no makama accept rĩu rĩ na maũndũ maya ũkũrio ĩtagwo maendeleo tũgĩkũra nĩ gũthiaga ũguo nĩ bũrũri ũgĩkũra nĩ ngũririkana ona mateta marĩ kuo na Kikuyu ona ya divide ũguo na rĩu ĩkoragwo ĩrĩ na social status ya ngaigĩrĩ kũrĩ na downtown na uptown ciothe nĩ igĩkorwo na mabengi ona haya Daniel Jogo arauga good morning to you too na mũndũ wetwo Irene Rabiro arauga arĩ mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 ndĩmũgeithie ngeithĩria Suzana Kĩbũkũ good work this morning Muthoni tabarĩra Igaguriro tũramĩamũkĩra wega asante sana na tũingĩre ũhoro wa ũyũ wĩgiĩ agencies ici nĩ harĩ ũndũ tũkugaga na uma ũndũ mwega ici tũtingiuma tũteithĩranĩtie nĩ tondũ nĩ ciana citũ nĩ sisters citũ nĩ brothers citũ irathĩnĩka tũngĩagwetha kĩhonia na tũmũrĩkĩre andũ aitũ maũndũ ũrĩa mahanĩkaga no twage gũkorwo tũkĩmateithia tũkoragia ũhoro wĩgiĩ agencies ici na twakiuga mũbangĩre wacio na mũbacĩre na rĩrĩa twaria na inyuĩ twaikĩria nĩ mwanjĩra ndoketi ĩno ĩrĩ rungu rwa Alfred Mutua under foreign affairs no twanakona mathĩna rĩu ta maya nĩ twĩre ũhoro-inĩ baranginyo agencies ta ici nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩoperate ũũ nĩ ũndũ ũrĩrĩtwo kwanakona video imwe cia magigi mũno cia ciana irarumio cia mabũrũri ma Saudia andũ mainamanĩtio makĩhũrwo njũgũma angĩ magakua I think kinyagia haha tũkinyĩte nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩanekĩka but tũtirĩ tweka ũguo yes nĩ ũhoro wĩna kĩeha atĩ ũhoro ũyũ twambirie kũwona gatene tũkĩte nĩ gathabarĩ of course ũndũ ũkĩanjia nĩ ũkoragwo na maũndũ here and there matarĩ mega tondũ tũtiũĩ how to go about it
na to muthingi gwa ni guthiro raya ni gukorwo excited ni ndathi kuruta yani hari ka expectations ndina ko meciria ni makwa no ningi ndakinya mwena uria ngakora ta ringi tiguo kuhana ugakora hari mitaratara wagirire kuoya kamwiria umite kwanyu uthi mwena uria ugakora kuri andu nginya metagio documents ciao ugakora ni wathi kwa mundu kuruta wira ugetio gibandi ugetio passport maundu maku mothe ati ukauma kuo meda aya udungi wakoraga nginya gutire training ndurero urathi gwika mukiri mwena uria kana ugakora he agent arakwirire urathi Dubai ugakora urathi country riu no nginya tukorwo ati okorwo ni tuga doketino under foreign affairs number 1 ni makorwo na uria mangi hota kwira a Kenya who is a legit agent mawira maya moka no tuhote kumenya mawira maya nima drathi mwena uria ungi kuruta wira under what terms you see okorwo ni mushahara ni dramenya okorwo ndonaga thina ni kuingithie you see uhoro cio wothe ugakorwo mwana atekiuma mwena uyu agithi mwena uria ungi no ahote kumenya ati ndathie ndona thina mwena uria ungi hari handu ingithie na ndeithike ukoraga ngini marwara agini nienda gucoka na mucie ndoi haria ekwanjiria haya he maundu ta ma psychology ni wathi mwena uria ni wakorwo na homesick undu ugikorwo handled atia ona communication of the time mane mago matikona njira cia gukinya ndwa ona exactly no nginya okorwo wi muciari ugithie ko apply mawira macio on behalf of your kid enda kumenya mwana wakwa athi mwena uria ungiri turi arathia no angionaga thina no ingikora nake angiona thina mwena uria ungi angithiku niguo tukorwo tukinina maundu maya thengio muno Susan kifuku ungiuga atia ni ciana citwindene kaga kwa kahinda kanene na nĩ ũtanengira hau nguga niĩ nĩ njĩrĩga gũthiĩ taũni nĩ tabarĩra twekaga ĩtagwo ikũmbĩria ũmatho twendaga gũkorwo tũkĩbuatĩrĩra tũmenye andũ aya matwaranaga na nĩ twamĩrũgamirie hi na hi nĩ tondũ twerĩgagĩrĩra handũ tũgũthiĩ wabici tũkorwo tũkĩrecord issue ĩyo twakorire aratũtwara mũkawa-inĩ ningĩ gũtiarĩ arrangements njega mugwagite show ni ufatie njitagwo Susan wabici yako ya Kikuyu kwendagia insurance na ingenda kumuona ndirenda andu are wabici yako ya insurance I expect him andu are wabici yake riu tukiona hatirathie wega no ndainukire na cimuge muno cia aria metagwo mathie tondu ni andu ingi na ni kuroneka kwina fatari maendaga app gucemania deals ici strikeagirwo mikawa-ini is it not a high time andu nao mafatie kumenya mamenye maundu maya uria mekikaga tondu nie ndari na ciuria mukawa-ini wa kindwara nie ni ngui kurekondi haha ugikinywa cai mandathi makiendagio thutha ngiona haha ni x ni kusidia we me maundu maingi muno mahapena thini wa mawira mau na tau kwa muhano andu aya othe makoragwo maregistered ni nyamu yetagwo National Employment Authority we license na tau uhoro wa this lady Chepchirchir kuratuika license yake ona ti renewed no akiuga ati ucio ni undu wa kawaida tau kwa muhano indi akwina issue some of us we are officers aria makoragwo mahetwo license na ona wira witu na mawira maria mangiendu maheagwo marwa ngiko na handu ina kadenti ni wikanga ugikari ni wiro nyamatuike satisfied na kuonekana we ndurathi na njirire yagire the authority will close you kabe utano na makanitha mo makihingo ndurona ndi ko ni kuri authority ire ko behind maundu mariko maundu mau ngakiuga atiriri mawabici mau mutingiathire you cannot be around how na ku magiraga andu na guku nja magoka guikaraga kumetereire guthie ni mungiathire ku interview wau ni maundu maria mama mahanaga thini wa wabici icio riu nye mungithi mukore andu the people are so desperate so desperate both men and women but especially the big percentage ni ladies na nathi wabici icio nyingi gakora ku wabici theinie hari andu maikaraga ku meteire muthenya wao wa guthio gikinya andu ngiota gukomborera andu a mukawa atiriri ukoya ciana tuge kwa mbiano ciauma Kikuyu twenda gucitwara na nja riu magoka magakoma wabici-ini magaikaraga wabici-ini meteire muthenya wa guthie
Kotare waigua uguo. Wewe Wanjiru ndure waigua uguo. Nijigwa ria ndanona ni matwikite stranded kuria airport ni. Ni they have to okimenyaga. Ni there is a very big story behind these things. Our people are so much desperate. Na we kinya kuria kahu hakiri handu makomboreirwo ha guikara ni makomboragirwo kundu kuingi andu acio ni moimaga micii na ko we ndui na hinya wa kuigana magikara wabici nikio ndungiagitoirwo wabici iriku undu ria kuriri ni ati hena maundu maingi andu need so desperate. People are so desperate ni undu wa mawira. Thina ni muru na thina ni uingataga kila kindu na mundu moigire ni muru agagukira kindu kimwe kiuru muno thini wa bururi uguo uria gukwira ni atiriri andu itu they are so desperate no meguthi na mbere ku risk tondu hindi ya kuria not na uyakiria ukaria rucio kana ukaria muthenya ungi uguko witikitie ati ni hindi agoi manja athie Qatar, hindi agoi manja athie Dubai, hindi agoi manja athie na niho maundu makwa mageka atia makagirira koguo ona tha ici andu no desperate na no maracaria mawira mau no rukire ikiuga National Employment Labour Authority make sure ati ira license andu amagirire na nio mena hinya wa guthiginya mawabici mau make sure ati andu itu ni marikana na njira ria yagi na andu no mena authority ya ku make sure ati ni maramenya kuri andu maratwarwo is an authority which is there under the Ministry of Labour. Ministry of Labour. You might so come nigetha ma make sure ati we ni labor we are importing we are exporting now we are doing whatever we are doing labor na tukie no muhaka bagere through the Ministry of Labour koguo acio nio tasked na ku make sure ati ni maramenya maka license nyamu authority ni ma license wakeri nyu muroiga mwina mawira mariku ma confirm kuria mawira mau meku magacoka andu amathi makamira Ministry of Foreign Affairs na Foreign Affairs na maka make sure ati na kuokuria mawira maria mekuo ni mega to ni kuri na andu ario andu gicunje kigana ke hari igana kire itangihota u confirm mathie kuria na maga succeed kuri gicunje kigana na hari igana ithiete kuria na giti succeedite kuri gicunje kingi kirutaga mbia na gika ona guthie tondu aria ma agency guku makabatunya mbeca no anyita ya maundu maingi muno mahapenaga no maundu ma mothe marehetwo ni desperation ni undu wa ukia uria wi bururi uyu koguo rigakiuga ni thirikari na no yagire urutaniria make sure ati ni rakiriete mawira maya maigirire thini wa bururi uyu secondary na make sure mawira maya rase na kuja ni mawira legit. Thirdly make sure the environment irakiriete thini wa bururi ni environment iko encourage kiru gitagwo biashara na hira ni ndaga biashara yako ya succeed gukiandika mundu ucio ungi. Okay, thank you muno, asanti. Na nigetha mureke tulikanie no horo wi agency ngurika ngihoji mwiritu mwanjiraga aria makona agencies ici maita maria ni andu mana wira mabũrũri ta mau, for example Dubai Middle East mathie makagacira magoka makahingura tu agency twao na ni manenjerire matondu ngirora andu aingere njemanitie nao rire ndireka utwiria wakwa wa airetu amathiaga njana ana keitu ni nyonete ingi ni andu marario ta ni ruthiomi rwa Gikuyu no maga convert ona ndicirige ni muithiramu na buibui no akigwa na ni Mugikuyu ana guku kiria so ukona ni mundu thiete agaikara akamenya mithire akamenya hekagwo na gwikagwo ningi magako ni marorira the legit way icio kibuku nawe muratariria koguo ndika ni twikite utwirie cukona ni andu mako mathiete onye makaruta mawira na ndiriro kinya ni andu very powerful. Sometimes ona ni athiaga agatwika niwe head na niwe kuga na ni atesaga muno aya maroka. Of course nature yitu andu a mountain we are very aggressive na opportunity yoka tutishiragia maita mere ingiona ndagera gacira gaka maundu makwa ni mekuhinguka no kongugera ni taramenya repercussion no ni ndena murata urutaga wira ucio ni aratwarana andu uja makarute mawira no ni ukoraga okoro ni kuria jagirire guthii okoro ni license icio tondu nika process it takes almost $500,000 to register okoro na bureau ya gutwara andu na kuja ru ugakora mundu tariki agirire kurihira license fulani ndari na bia ta icio akanengera oyo kindu kinini nene chaitu tukoragwo very self centered niguo wakora ni ndikwenda kunya uyu kana arathi kuraga andu kana ari uria kumatwara niguo
Undu ungi ni mahithaga nginya contract tarĩngĩ kũrĩa ndĩrathiĩ kũneo mbia fulani uga ndekuneo ici utashukisha mheshimiwa ni uga atirĩrĩ desperation na thĩna igona tarĩngĩ ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndirĩ na mbia ndirĩ nginya na wĩra wa kũruta no haha nĩ ndetirwo wĩra ona wa ngiri 20 no nginya njike efforts na nĩ ndathi mwena ũcio koguo gakora agency ici citirabuatĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo nĩ ũrabuatwo haya moka mũciĩ nĩ marakora andũ aingĩ mũno marenda mawĩra maya you see na rĩrĩa we desperate rĩrĩa ndĩra need opportunity you are at advantage place ya kuni manipulate na kuhe no ugererie maundu maritu muno tondu ya masses yawe undu ari mwena uri ungi haya riu ndona opportunity ndirenda nginya kumenya mwena uria ndathi gwika atia ndathi guikara kwa mathiaga blindly angi nginya magakwira ndibadilishwa mimi nilikuwa naambiwa ndiratwarwa Riyadh njigwa wetwo Riyadh ungiakerwa twarwa ngafu no ugakora ndege yacuka uratwarwo kundu kungi koguo niguo turauga ni gukorwo government yoe uhoro uyu very serious matwari amendments bunge wanyitikana ugika maundu matagirire okorwo ni license yaku wamionire na njira iriku officer uriku wa kuhanduraga niguo tukorwo tukinina maundu maya ma ukaigwa ni waneanye mbia kumbe nginya gutiari mawira haha wira ni korwo ni athi gutweka plumber ucio plumber ucio renda plumber ri tutifatie tumumenye ni tufatie tumumenye oria ucio uga atiriri ma okay the agent ne ndauga ndina na fadhi 100 cia plumber truck drivers adu aruti awira nyumba can we verify no tukorwo na officers aria marahota kufuatirira ati mawira maya meho na Wanjiru ni athi mwena ucio ni wira ucio athi no mahote kufuatirira mamenye ni wira ucio in fact ni wira ucio ndathi kurutaka kana gukinyana ku ndirare ndwike plumber ndatwarwo ningi ndio inako riu gakora alafu he expressions of course riria oero urathi gutwika plumber ni wajagia ku build expectations in your minds guthi mwena ucio uguo niguo ndirikaga uguo niguo ndirikaga urakora nginya angi marathi mundu akarwarira na kuu meciria agakua he mwanake wakuire tondu we erirwo arathi guthoma no na kuria no nginya urwira to balance maundu macio meru ugakora mundu ucio ndarahota koguo no nginya ona wewe ta muciari mwana uyu agithi mwena ucio ri korwo nurahota kwa certain no keuria ndukerwo maundu no getikira no nginya hote kwa certain ma dero are they making sense you see tondu no kiro atenda somangi tu arikaraga kundu kuna na taringi niwe warire ndurero ni wagirire gukorwo ni uratumira mwana waku nginya mbia no we tondu niwero eruraya ri we urona sawa koguo no nginya muciari akasate na keuria wika are these things making sense okay thank you muno na nima ona ithukinya ithuo wenyewe ri tupati tondu ndio guti mundu tari wako no anga tari uri horo ucio wa mawira ri ndenda uoe na njira ino and msijipikiri tujarie tauni please there is this family makihikania makagia twana twiri tutatu katika hiyo process ri makahitania muritu asoka kwao ri kwinokia this is a real story ukia munene muno ginya ufidi ciana ici ri nyina ndangihota ndangikate mundu cio akore so desperate agicaria wira akagira ucere mawira gukumaga athie kuria ori ari garuru na riu kunjira ona mucerie no akona opportunity she can't ona ki mundu ginya tari muthomu riu koguo nie ndiraiga atiriri National Employment Authority and the Ministry of Labor ni andikirwo andu athomu mewira ni marute wira wao ni kuri na office ya foreign affairs neo ni rute wira wao dina mawira te kwa muhano agency tene ya mware wa ithe witu mutumia uyu ri ni yagirire gukorwo National Employment Authority menyati no registered na mawira maria ina mwimaya
na office ito ya foreign affairs ile iko ya Qatar kana ile iko ya Dubai kana ile iko ya Australia kana ile iko ya kule America kana kule kugiri maka confirm ati ni mama ira ma meki ja kula procedure they have been laid out well githino ria twiguo ni ati andu itu matirenda kuruta wira kana manasa shortcut na masaria shortcut icio makariski maisha ma Kenyans otherwise kwarumirirwo ria kwagirire maundu ma mathiana njirire yagirire no ndienda mumenye ati desperation ya bururi uyu is real andu mena thina mukiru na mundu ena thina mukiru ori ori mwira aiko provide nie ku mugate wa kuria nie guiga tugukwira kiugo kimwe gutikiru utangaragu kana wagi na utuma mundu ete eke anything which is possible kuguo gakiwa atiriri andu amandikitwo mawira National Employment Authority and all the other bodies kama tagiti kao mawatho ni mathokirwo tene mawatho mega ni mamarumirire na marumirira thino wothe turariria ha tutingiwariria tutikubigwa tukirora horo wigi o tugutikiagaga mugurukire na ringi undu maundu tamani mamwe maria mabatie ona kuhanyukio tungithie the digital way tondu ni ndirona ringi digital teteithagia digitalization ya maundu agency ciothe itweke registered togo mugohoro wigi makanitha ukamenya agency eno ni ya Susan eno ni ya Kifuku uyu atwaraga andu mabũrũri fulani uyu atwaranaga mabũrũri fulani iyo ndingituteithia tungika maundu maya ina digital way no ituteithie na no kio turahinyiriria ati honge ici cikoretwo kana cihetwo wira uyu wa gukorwo ikirora maundu ta macio. Those are some of the things magirire gukorwo magikama nacio. Nituronire juzi government nirongereire another 500 government services ciratwarwo online. Koguo oneno it is possible for them to digitize it niguo mundu agienda okorwo ni garora ngona ndenda guthi guthoma ndathi guthomera Finland what are the opportunities ciekuo muno cio ni agencies ireko ciratwara no ugakora toria tukugite corruption ni itumite maundu maya tondu ndenda gwika maundu na ungumania tondu ni ndenda apart from salary area ndirona tondu andu matiendete maundu straight twakorwo ni tuguthi tufuate karaini fulani ugakora ni tawo uria tuonaga IDs IDs tenere wathie yari process gukorwo ni urona ID ugakora ginya ni uhuthirire bia ni kundu wiritwo ginya ndwagirire kuhuthira bia you see no kuma taringe huduma center cioke ukoraga ginya no fe urihire we wathie kuria waniririo kiria wagirire kunegeririo koguo ni no njuge o ati uhoro wa gutwara uhoro uyu wa agencies digital monekane tumenyage uyu ni Wanjiru niwe wagirire gutwara andu Canada ati ginya thina wonekana no ginyirwo raithi. Asante sana Eunice Githogori wa Londiani arauga hau muno ni mwacira wega ni tondiana nyingi ni ithenekaga thengio bunda wa mai ni ndirona mukirumirira ndereti ino rucini rwa umuthi utari wakonwo au niho ngugaga mundu ndamenyaga ni ndanengi Nairobi ugakora wabici haha niho murerwo mwike undu munana murute mbeca fulani muheo mawira rucio giuka ri ndikindu nindu arairathondeka noho ukarigo kaniwe urite as much as kwena thina na maundu maya mangi ni tutengeraga muno yes you see tugatengera mugathie ka opportunity ngokagaka ni wathie ni waneana bia na he maundu data ciaku ironire horo wigi world coin exactly no karigo ginya undu tosi urekika atia na andu ingi ni maumirire koguo gakora Akenya na ithu ni tutengeraga muno tugakubini na at the end of the day you are responsible for your own self no ginya ugakorwo nawe ni urafuatirira tundu kamwiria ukoretwo ati ni ukunegera mundu bia ona tarige ginya thima office ni macio uge there is this agency marajiro no are you able to verify this information niguo ndugakorwo wi handu ati uromira. Okay asante sana hade ndukira these agencies wa bene kosi registered na by the way maundu mothe registered ta ithuĩ insurance agency ugienda gutumenya uguthie thini wa poto ya regulator witu na ni ukuona maritwa maitu mothe koguo ona ya ni njui ni ugithie thini wa poto yao ya Ministry of Labor ni ukuona maritwa mao mothe but hari undu ndirenda ni ndirenda umuthi twarie maundu maria very realistic digitalization na thimu ta ici citu
ina andũ anini mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Agencies gĩcunjĩ kĩa 30 na matwaraga nja nĩ maruta na ũkũrũ lawyers nginya mũndũ tarĩ thimũ na mũndũ ta mũhano tocio ndaheana ni mũndũ ndari ũndũ ndari thimũ ndari anything athi under the mercy of God nacio nĩo maragĩra na gũkũ thĩinĩ magoka ona mamarehe taũni ĩrĩ matigĩ complain no we niĩ nani tũngĩtwarwo kũu nĩ tũ complain no aya makarehwo atĩ warutwo na gũkũ kane mamutiume na kũrĩa gatuĩkĩra kũndũ kũraihu ndenda gwĩtwo marĩtwa mandi kwenda kuga nĩ kũndũ kũna na gũkũ ngamate kũndũ thiĩ piũ nginya thimũ gũtirĩ thitima gũtirĩ kĩndũ werwo wathi kũruta wĩra rũraya ũtangĩgĩcia kĩri ũkoyo ũkanengerwo passport ũgekwo we kĩkeno kĩrĩa gĩakwa gĩkinene mũno nĩ kũharũkio thĩinĩ wa ndege ũgagĩthiĩ koguo ri andũ amaire kũruta mawĩra nĩ maruta mawĩra ma ũrĩa magĩrĩire haha digital rĩ ngwĩciria tũkuga na Susan rĩ agencies ici cikĩrwo I'm sure they are in the portal they in the nakio mutumia waroiga ati yake tiri nude to waingĩra thĩinĩ wa portal nĩ gwĩka atia no kakiuria andũ kweli nĩ maririkanaga kũceka ũguo ũhoro wa andũ gũkiungumanio maũndũ ma marekĩka o mũthenya every day ũtaruta ũhoro wa maũndũ ma World Coin murathi mukaingira World Coin ũmũthĩ tau nĩ harĩ mwe rahingire ihingaga o mũthenya na rũciũ andũ no magathiĩ ngĩ ndikadi ũranyita he World Coin yahinga ũmũthĩ iretagwo ngaki yahingire ngaio na ira kurari na ngimaraingiraga ingi Kenya na fani ogwa nĩ tũhanyũkaga mũno turahanyũka mũno harĩ maũndũ maya koguo no nginya tukorwo na ĩyo yugaga ya wait a minute niki ndireka you see as much as kwĩna thĩna tondũ at the end of the day nĩ niĩ ngwĩrora nĩ niĩ ngũkĩra ngamenya ũmũthĩ ndĩrathiĩ harĩa na tondũ ndĩrathiĩ harĩa ndĩrathiĩ gwĩka atĩa na onokorwo urauga he mathĩna agency ici nĩ mbia tũramariha ũkerwo no nginya ũthiĩ ũrute 30 ũkanyita gabũri gaku ũgathiĩ ũkendia you see koguo ti atĩ nĩ ũkĩa atĩ ũkoretwo atĩ ningĩ nĩ gũteng'era tũrateng'era mũno thengio mũno na ngarigwo arĩa mekaga maũndũ maya tũrĩkie na ũhoro ũyũ nĩgetha rĩu tuethe kĩhonia ukirora target yao ni andu makoragwo mebangite wega makamenya kwina thoko tukirora ria githomo kirako gikihanika bururi wa Kenya njiriga guthoma rugono rwari na kiha muno ati arutwo athomu kinyagia hituku more than 500,000 I think the number was 700,000 nĩra mahitukite no matirenda gwika kothi ni makuite ngoro tondu ni maroneka na maingira githomo rigi kumateithia naki undu tocio ukarora situation ire bururi wa Kenya hau niho nao andu maratikira advantage na niho ringi urona kuria ta county ya Uasin Gishu andu tacio marakuruhanio na gukungia mbeca cia andu horo-ini wigi githomo akina Mandago na the likes of you magakoma take advantage hakinya ni wagi wa mawira riu ni tuona na niyo njira ino turakioya ya Australia na guku Canada guku mundu gwitwo Jeb tukakioneka aria mangihota gwika o mundu ta maya ni aria mena hinya aria mafitwo ni thirikari nigetha rugano mbere muthenya wira ndakura aretagwo untouchable na ndathitira uga agitiritwo ni andu anene na gitumi giake kumenyeka agitiritwo ni andu anene thirikari-ini kiraugaga etetwo aumire mbere ya kamiti acokie cira ici kana thitango ya Senate yes no ndakoretwo agithie so agakirikwo ni mundu muturiku ni ungigitwo age gugithie na ni rona mundu ta uyu wa treasury urugwitwo Ndungu etwo wenyewe aga guthie ni ahirwo fine ya 500,000 no uyu ni aretwo na ndarenda guthie so githito nginya ugikiona ni mundu powerful na ni mundu mugitire koguo aria mareka maundu mari no andu makire na mahinya tufatie giki atia ithu ni twathoma maito tufatie gwika uthuthuria na kwaga kuhanyuka nayo anene tondu ona ringi no gukorwo na Jepchirchir uyu turakiona tiwe ena aria riu mena icoka thutha wa Jepchirchir of course nao magiaga customer ri magiaga tungiaga guteng'era na nimegũkorwo makiaga andu aku manipulate na andu akuhuthira uru koguo ni no njuge uigĩrĩrĩki uyu wi kwi ithue ene ta Wanjiku tukorwo na ithue ni turarora nu wagĩrĩire gukorwo akindwara mwena uyu ndikuruta wira okay koguo ni tutige guteng'era ni I can say that asante mwikoga kuigita tiguoya ngongirikia hau juya atiri yes anene acio me thirikari ni mathondeke condition ya maundu thiini wa bururi uyu yagire wito kana maburi manaja bururi wito tondu
wegani umana mushi wiko hena kibaru kiroka na to kwa muhano that is kwa be any kind of business is very difficult in this country right now. It's so difficult. Tori gisirio horo wa radio no ko ni guo wisirio horo wa tigitiri wisirio na guthii guciko to mauru mothe ni makiatite nake muguri hara ndai na mbia cia kuigana thirika andu acio maragitira mutumia toyu ni maciria uria meguthondeka bururi wagire na nigetha andu itu matige uko na desperation ya mbia nigetha mundu no kone kaundu kare kwareka haria eke no ne kingotore na ayu ino ya thini wa bururi mundu renda gutwika no uri uraigwa ngoro yake no muhaka ngithie nira uri ureciria ati muhaka thiku no gutige gutwika ati desperation ni gwika ati igutongore ko gakiuga o ingirikia njugiro ringi Senate Rip Committee ni yagitite mutumia na ndagithire na ni yakieria ukieretha ni umwe uria magitwarire but most importantly National Employment Authority under the Ministry of Labor na all the other bodies iria concern uhoro wa mawira mau manaja ni metikire kuruta wira uria mandikirwo na ekaguo mathima ya mothe tura discuss tutikamaririria. Asante. Hiyo ndoni ukiongerera hari uhoro ucio no tukiha Ngai agituteithie ni tondu andu matigikamirwo na miena yothe niyo ciari magikaririo makeirwo mbeca ni cia migunda ni cia ng'ombe niki ukairwo thina na no kwethera ciana ciao wagiriru. It is quite unfortunate na ugumania wakioneka yumiragia na kiraino muno makiria ona niguo kuma fast gati ya mbere hari rugano handira heyo ni kifuku atahutĩtie maundu moteti na tongoria ndangĩigua iganeire haya turohutie rugano ruru na kuri ngwenda tuhutio na ruo wena ruo gatheti-inĩ aca nĩ ũkũruona hau ũguo na nĩ ruru wĩgie nĩ ario ragithie na first page hau ũguo first page hau kĩanda oro wĩgie Kimani wa Icũng'wa nĩ ũramuona hari ũndũ makwarĩtie magakiuga maũndũ mamwe marĩa magũkorwo makĩarĩrĩria nĩ horo wĩgie cost of living ndĩrona nĩ tarĩ ĩragĩtĩkĩrithwo nĩ gũkorwo metha-inĩ tũkũmũrĩka ũrĩa Kenya mbehutie rugano ruru wanengereria Western nations push for Ruto Raila truce. Mr. Odinga strongly criticized Ms. Whiteman over her statement that 2022 elections were free and fair. Ora na ke conference kirega gukorwo kuo ura mwana wa Eldoret ya thikũ ithatu tugikungura miaka 10 ya utamburukia wa mahinya na nĩyo devolution 10 at 10 devolution at 10 na gukire andu makiaragio no ke ni umwe wa tongoria aria maririe ambassador uyu wa kuria US ni aririo nake atugakiona nake mutongoria wa bururi-inĩ kuri o muthenya iria makiaririe ni mutongoria utari mukenu augire bururi wa America tigo bururi wa Kenya na giukirira na njira nene muno makiria kuria kurakioneka hihi mabururi ma nanja ni maroneka maiganirite na ithurano cia mwaka muhituku hari rugano rungi rurandikitwo gatheti-inĩ rukioneka mabururi ma nanja ni maroneka makihibia utongoria wa President William Ruto na maita maria maingi makoretwo makinyitirira mung'ethaniro na kinya mundu ta Chris Coons gwakioneka rugano rwake ni rwatamburukitio gatheti-inĩ ringi no tunyitithanie na uhoro uyu na ikio kibuku rarenda turuhutia ati Western diplomats are under pressure to ensure that business investments in Kenya are not destroyed by violence. How ni kuma source imwe kiheanite horo ucio. Okay, ni horo uyu ni kana guka ukuiguka na matu-ini maitu wi horo mwega muno. Mundu wothe urenda wega witu. Tuha mugite Western nation push for Ruto Raila truce. Andu amakoretwo makihura githuri makiona Kenya tari yao kimenya ati Kenya ni ithuothe na regardless ya mundu wa supportaga kana uria waikirie kura kana gicunjĩ kĩrĩa kinene kia 60 itari yaigana haria mataikirie kura ati ona oni maraheo opportunity ya gwika maundu mari marida especially ati wina freedom ya kuma kuria uikaga Muthoni ugoka thaa ciothe utegutigira ati ni ukuhimuritwo tui wa uma niguo ati mundu ne utikira advantage tondu ngiota kumwika undu no gwakorwo ati nie uria nguma haria nyumaga ukahaha ni okiwe uria kuma haria umaga othe irio ngienda guthii na freedom ya gwika maundu maria muthiĩ ona no ngome fara ina ndukorio ni mundu no tutikwenda bururi urarorete gaciro urarorete ati weto witwo Muthoni wathi wakora marua ndangikuhe wira eto witagwo ngani kuko mau ni maundu maria Western ira push muno na wa mbere ni getha mu push maundu no mwaka mwitikire ati there is government in power mwitikira hena government in power mucoke mwitikire ati andu ano mwaka maranirie nie ndirakena muno kuona ati andu aya makoretwo magibinga miari ino na njira nene marathaki huthaga ngoro na tiga kuhutha
mundu umwe koguo nie ni ndirakenera muno maundu mau na koguo nie to me miariona ndiri na bata kiria kina bata ni tugie na long lasting solution ya thai tureko turute mawira maitu toitho tutingikiganira thirikari-ini tutingiganira haria hangi koguo ngakiuga atiriri miario ni thina mbere na ngacoka gaicokeria ngai ngatho tondu na andu angi makoretwo me thirikari-ini makiona meno hinga muingi muno na hinya makoigueta mena hinya muingi muno ati ona mundu ndangienda kuigua nginya maruma gia ria angi ni turona ngoro cio ni irathi ngai aciroretie na ni ikugwa biu ndona mundu gwitwa Deputy President Rigathi Gachagua on Tuesday ni akorirwa kiaria akiuga miario no ri noneka ni gute mahinda waste of time we ni umuria turakiona ndakoretwo akimiendithiriria o mundu othe ena right ya kuheana maoni make toguo twarie na muiritu ucio hau ndakimwira onake ariona right yake ya kuheana maoni make no riu bururi ndorete na ku arorete we arorete na kuria na ithu turorete na ku na guku riu ni wega agaruruke turorete twarane tondu riu ithuothe turenda miario yario na nikio president acemaninie na Raila muthenya ucio acemaninie na Raila deputy president ariho president aki appoint team yake tongorete ni Kimani wa Icung'wa na andu aria angi ithi semanie na team ya Azimio na agikama umothe ni president urekire riu nie no njuge ambe ahogwagwe atige kwaria muno ete ihinda riake ringi gakinya ni ageka mau no ihinda itoni ria William Ruto ri areke William Ruto tondu we president ke maundu maya magirire arehe thayo bururi uyu because he'll be charged ndakwire tagu tukiaria horo wa thirikari ya Moi tukwaragia horo wa Moi ikio tutikirikano wa deputy president tukiaria Kibaki twagia Kibaki tukiaria Uhuru twagia Uhuru onene ya Ruto tukamijaji as Ruto ona ni muthenya riku twakungwagira kijana wa Marwa neira ona tutikirikana thirikari ni iriku ona no ndungirikana riu no riu presidency niyo imataga na nie ni gucokeria president wa Kenya umuthi ngatho tondu ni akite effort ciake ciothe rigadire cia andu ake uria makoretwo makirehe incitement na kuga maundu moru matai na njira we ni akitigana nao na ageka the right thing at the okay thank you muno Kifuko asante na nikurehe uhoro ucio ni ndona uria gwethaga ngwiciragia we Daily Nation no we ha standard nigetha njikirie mwaro mundu gwitwo Wanjiru nake page 4 irauga tukinyitithania uhoro ucio no ni undu mwega agiko Western magutunyitirira ni makoretwo magitunyitirira no kuri ngo katuni gacorete mokite na riri na mugate na kahiu na homa koguo ni ta suggestaga ni gwikona gutinana no uhoro reke ngwire uria kuri ni ati thina uria tukoretwo bottom line haria kiandari ni ati ngakiuga atiriri Wanjiru urenda kuria mugate we wiki ati ndige kureka nie ndi hande muhutu you at the end of the day no kodi tigo cause public so mikaira ira taina ingira thini wa handshake ndahiro wira ono umwe ona ndahiro anything no ni aikarire thirikari yo na kanyamu karia kari yago aria mari handshake ino nikikoragwo nakio handshake ni power and power is everything ithuothe tukorwo tukirugama nigetha tucarie power but then tukorwo tukiagarara katiba what is the reason thiage ngagicagurana njetereire maumirira mothe no uguo ni kuga atiriri nigetha tuhe Wanjiru yes we are wrong from the beginning ani guire haria kwambiria gwitu ni twahitirie ni twagiriire ati tukoragwo atiriri ti winner take it all unie ndahotana ri ngagitake nawe wahotwo ri ugakorwo nawe he haria uri twindia twai no horo ucio haria gabere twai na leader urikurika Uhuru was a leader of the official opposition tondu ndienda imagine ati no atumira your billions haha mundu atumagira minimum of 10 billions money na umenya bilioni imwe ni kuga ati bururi uyu watumira then ucoke ati ni wagwa ati ucoke tuki ati uthie naku andu amaigaga ati mundu anengerwo wiki ikare ni aria matoi no wira wa na ni hau ni ho riu turi tha ici Muthoni reke ngurikirie Wanjiru mwaro ngurikirie ngwire o nikio rona miario ni igithi na mbere na atongoria magicemania maiguithania tono mwaka makiguithania na hau thutha bururi witu gathi na mbe no tucenjie katiba tumithondeke uria yagirie realistically okay no onania bata wa gucenjia katiba asante mundu gwitwo Wanjiru yes twagukiria mwaro horo wige mainie na mieri ni rathie na mbere na ni ndaiguo nayo we uria kiuria kiu ringi ndoria kia hihi angiko marigiriria no gukigayania mahinya maya na andu ni magicaguranire one thing no ginya to acknowledge ati ni twagire gukorwo na strong opposition andu magi koragwo mareka check up na government koguo tungikinyaga handu ati tugakorwo ni twagithurana twacoka ningi ni twathie thirikari ino no ginya tugayane number 2
miari eno ri niki maraririria ntwagikara thi twaririria ntwanjia uhoro wa miari ndiraririkana riria niguo gukorwo na handshake ino yekikire between Raila na Uhuru ni twakoretwo na ngucanio ya uhoro wa IBC uhoro wa mutu no riria mageithanirie ri uhoro wa mutu kebogithira. You see, riu nie ni ngoragwo concern na miario niki maraririria. You see, niguo haya tugiuka ningi ni twanjia kurwa ri turarwa niki nima ni mutu ni hari undu thirikari ingika mutu ukorwo wiho icio nicio ciuria twagirire tugukorwo tukiyurania koguo ni njiguaga kihangigwa hena miario ndaririkana miari ino igukorwo we ni urahuraga ira umuthi ni twaria riu no anja ku support na gikomiario ni urarehe kihonia ri. Did we have to go the mirurungano way andu makue mateme yoyo? Exactly. Gona ona ithuĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ tũtakĩrĩ mwega. Yeah. No maugaga ati no nginya onegene niguo wĩiguĩke na inegene rĩu okorwo rĩgũte nginya no nginya andu makue na kĩ ikoragwo uri ũndũ tari mwega. No ngucoka ri hari ni mĩari ĩrĩkũ ĩno ĩrathiĩ na mbere. Muthoni na ithuĩ ni turarwagirira mutu no twacoka twaikara thiri rucio ni ga support juge mutu ucio ri ona nima gutire bebe no nginya mugure mutu uria wagirire gwika kugurwo no yetwe ugiuka gutwira tuthie kana tuthie tumire turwe twike atia watwiraga ni uhoro wake wa mutu nie hari expectations de nacio uhoro uyu wathira ni mutu okorwo mena solution yoria mutu ungio shoka magana macio yaumaga hindi yo kana hari akenya magiuga magienda ucoke no juge miario ithii na mbere no okorwo tukuma hau macoke ma support mauge mutu uyu no nginya ume o na president uria areka ni wega. At the end of the day, dakwira Muthoni, a strong opposition is needed in this country. Todo all the kuma riria handshake yekekire mathina manire mokire tukiona okorwo ni twari na big four agenda ni yakire maundu macio matiathire na mbere koguo miari eno no nginya tukorwo tukimenya exactly maguta mongererekero kuo koguo no nginya tukorwo tukimenya ati ni twathie metha-ini turaririria ki na akenya makaigwa nginya miario iyo tondu mathiaga magetetera ukaigwa riu ucio ni ikio handu uyu ungi ni ikio handu andu riu ni magakira makaneo kiria marenda ya mutu ona wakinya 500 gutiri mundu ukaririria. Haya ndigio kihonia kiria kigukorwo ho ngathiti rauga atiriri page 4 tukihutia rugano ru. The team comes up with 5 points for Azimio and Kenya Kwanza. This is after leaders of the National Dialogue Committee urged Kenyans to ignore side shows from both sides. Nagakiona the 5 agendas irigukora ikiariririo ni kamiti ino ya andu 10 aria macaguritwo kuma 5 amwe na wa thirikari 5 a mung'ethaniro ni agenda iriku. 1 cost of living, the national unity and the governance, and 2 the third gender rule. Nohoro kigi IBC onaguo we haha electoral justice and related issues like reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Macio ni maundu mamwe maria magukiaririo. Ndona cost of living eho na kifuko githikiriria Wanjiru ni akiri na concern miario no yari gukorwo kiria makwariria ni personal interest na ringi cost of living iria kuronekaga mung'ethaniro makinsist no nginya gikorwo hori undu ucio korwo gicianiri ko no miario rauma tunywa-ini no korwo kuriri ni ndakwirire na ni njokagira ringi na riu ithu ni omenya twaragio ria kuri ona githi gutetagira andu ri wamba gutongorio ni maku we personally koguo tariko kenguria kiuria yes tondu mirurungano ni yathirire muthenya uriku uri atongoria ri macemani he miario mariri ya Kenya tutingimenya no ndi hari ugite he miario mariri ya Kenya amatire mundu no kamite macagurire ngakiuga atiriri kindu gitagwo tondu twiragwo na thini wa Bible enda mundu uri ungi utoria wiendete we mwene ngikwenda we to ngwiri oguo tegwitiga ngikwenda nyambe ndiende
joke ngwende na nitukugia ndugu na tutwarane so ngakiuga atiriri we cannot rule out uguo Wanjiru aroiga ati andu ani mekuyenda but ngihimere ati ona makiendaga ni make sure ni undu tuonete nikio ndaiga ndinge rule out I cannot rule out ati uguo igate tiguo kuri uguo niguo kuri na kiyo nikio gigutongoria haria mbere na no undu ria ngwenda kuga ni ati ndimukenu muno kuigua ati cost of living ni nekio thini wa miario riku na kuoguo maundu ni mekuhutha ni mekwariririo ni miena yeri mesuba na maririo ni miena yeri mesuba hari o handu ithuĩ tukubene na nitukoretwo tukiaria miario ha kahinda karaya muno tukoiga atiriri ni magire gwikira cost of living na mekire maundu maria mangi mothe tondu thini wa maundu mau mothe me hauri most importantly tu Wanjikuri ni kindu gitagwo cost of living uhoro wa two-third gender uhoro wa ABC uhoro wa maundu mau mangi wathoma hau no mega ni mabururi no undu ura affect mona inchi direct ni ucio wa cost of living ko ngakiuga miario ni thiete wega na ngakiregana na mutongoria tocio kujite hau mbere uroiga miario ndiagire kwario ni agire kwario so is for the benefit of this country and all of us who belong to this country ni agire kwario na ko kiuga atiriri mathina mbere kwario to ni njui handu andu atatu meguikara thiri ni hagia na kihonia ni giguka tweterere tu kihonia giuke no kihonia kiria kingenetie muno gwa kahinda aka ni thayo ria tukoretwo twi naguo business environment ono ko maundu matikiri mega muno ndikoretwo injuru gwa kahinda ka thiku icio makoretwo makiariria miario koguo mathina mbere na tumere we are very hopeful ati ni mekugia na kihonia kiria gigututeithia ithuothe na wakeri matikeyende mekire bururi haria mbere no korwo uguo Wanjiru akiuga uri oho wa kuyenda personally no mamichio na makiyendaga ona ithuĩ enyewe Wanjikwa guku kianda ni maturirikana ani matuhithukiria cost of living ani mahuthia cost of living okay asante sana hari ndu ngikiongerera tuthio ndu-ini ungi no juge tuma makorwo maki heri Wanjiku marateseka muno ndari ana mbele wala nyuma koguo no nginya ati makiaririria miario iyo makikorwo ni maracokaniria hau makorwo ni Wanjiku wi mbere as much as ni mego negotiate kifuko ni atuonia Wanjiku guko mbere ni haritu na akoretwo he haritu twarie matuo iria nema na neguo niona miario na ndiramihe mbere muno ndirenda kumithikiriria muno ukugota gacagua ndirenda tu tukorwo ati president ni ara focus na agenda iria augite na tondu ni augire thirikari ino ni ya mundu munini taka korwo ni ara divert attention athie na kundu kungi etikire criticism na akorwo ni ara menya ati nie de ha gusavu Wanjiku as much ni gukorwo na miario na andu angi korwo ni Wanjiku aradongoria asante sana ni ndio ndonguongerera kumuhe kanya o mundu agitutariria uria akoragwo agigika na nigetha tukimenye tungatiri wa muingi ukihocetia hana Ikuru na urabanga gwithie na mbere gutetera mbeu njithi na maundu mariku ciana ni njui mutarani kifuko nake no muhuri wa biashara ni uga ni haritu muno kuhura biashara na kwambiriria biashara bururi wa Kenya ndiracerete matura mana gukuru gukuru Nairobi ndiraigua kiha muno stalls are empty ndu ni mathambitio karigwo mathiite ku ingi marakendia aingi ukona marakenderia indo kinyagia online angi mathiite mabururi ma nanja angi marenderia mucii ndahonjete mutumia wari haha kiuga we ni arutire indo hari endagiria gwake nyumba wholesale amitwarite nyumba ukona kwena moritu macio magoti nimo mau uruti wa wira gakoni ni muritu koguo ni tugwetha ihonia ici na ni tukiambiririe nawe mundu gwitwo Susan na ndero ngugeithie muno ni Pastor Simon Gacau ciana cie mucie na so far so good ndigwite maundu moru maria tuonaga nginya makaripotwo na thanking God ati ni twakorwo na kahinda kega thank you muno twakena na ithu aciari magakorwo ati ni marahota gukorwo ni maraikarania wega na ciana na njire ciana ci continue being good people ni ngoragwo horo-ini wa construction nyendagia construction materials kakorwo ni icio aluminium na paint uguo ni njikaga umuthenya okay wow uguo ri biacara-ini na wira ni urarutiko wega wira okay he maritu no riu no going back no nginya we tuthie na mbere na no kio ni ndirera munene wa bururi ndagathikiriria wana siasa megutura ho na gutire hindi tugakorwo ati ni twathurana kila mundu ni mukenu tanie ni ndaruireire giti mwena wa Naikuru na hari atari ngi njiguaga ni ndahinyiririkiire MCA Nakuru East ward hari njiguaga atari ngi ndahinyiririkiire no ndigutinda ngigia
MC uria ari wacagurwo no nginya ndimuhe kahinda akorwo ni arahota ku agenda iria tondu ithuothe twari na agenda na andu mathikiriria makaigua ithuothe ni tura make sense na turamenya mathina maria koguo ni tukaheana kahinda mundu ucio akahota kuruta wira uria agirire kuruta uhoro wa siasa kana ihinda ria gwika siasa ni riguka na ni tugakorwo na kahinda gaku kurania we ni twakuheire nabathi niki wekire no ati twani no githurano ni twaingira siasa-ini gutiri hindi tukaruta wira koguo ni tu focus na manifesto ngai ni ekire uria ekire na akihe Kenya Kwanza thirikari koguo manifesto tondu nguga maundu maya mangi ni distraction honestly speaking kwaria maundu maya turona gukunja miario sijui nake ni arekire ate ni distraction koguo go urge president please focus na maundu maria wereria Kenya ni waugire ni ukurora economy ni utwetereire fiu na Wanjiku ni o etereire Wanjiku ucio tarengi utaraumira bara Wanjiku ucio o decided ukorwo ni ararora biacara yake akaroka haria aricaragia mutu niwe etereire niwe arorete ndarorete Raila Odinga ndarorete Icung'wa ndarorete miario iyo arorete what are you doing about our economy koguo kazi kubwa iko kwa kiongozi wa nchi. Asante. Rege tukirikia nawe tondu urutaga wira wa indo cia waki. Ni kuri challenge cigikoretwo kuo rege oiria aria mararuta wira waku marahitukira. For instance njiguite indo cikirio na goro na importation ya indo imwe zita high time twambe tuikuithu wenyewe. Tufati kwa export ko import export thaishi ko import thaishi dira focus na importation. I have a cousin importaga kufuri juzi arahurire thimu na arauga we aniatethererio ukorwo akiruta murigo uria kuma haria port tondu tuge no import murigo wa milioni muracoka ningi gwitota nuthu kana almost a million bob yes shakurihira magoti niguo murigo uria ukorwo kuma koguo hena challenges icio na nini gutiri undu ngoretwo ati ngiuruta nanja ndirageria kuruta na aya big importers ya aria makoretwo maki kana aria mara manufacture maundu ta macio tondu riu okorwo ni icio ni urona thaici kuri andu marageria gukorwo mara manufacture ha Kenya pati maundu ta macio koguo thaici ni uhoro wa importation ndingiaria muno tondu ni horu no githetiga tondu riu tukirarira bigger picture John president akikira importation duty iguru nigetha to discourage andu kuruta indo nanja yeah of course it's a good thing tondu urakora twina potential ni no urakora toothpick turaruta nanja indo ta sanitary towels bado turaruta nanja koguo ni to encourage Kenya gukorwo na mind yo ya gukorwo ati no koguo ningi no tukorwo na minister of trade akorwo akimenya ni indo iriku icio kana Kenya acio mangihota gukorwo ni mara manufacture guku ta thaici the government is so big in leather gukorwo ni marathondeka okorwo ni iratu indo icio ciothe Akenya nao makanjia riu twanjie guthie direction iyo nayo thirikari uguo irauga no ihote ku support andu makorwo ni marahota ku manufacture indo guku makorwo ni mareka uguo thank you muno asante sana tugiuke mwena waku mundu gwitwo kufuku ni na ni joru wa insurance ni God financial advisor insurance no muthi gwenda gucokeria thirikari ngatho to hindi irokire ni insistire muno roiga ati andu no mwaka mambirie gu save ni undu wa pension yao ni roka na NSSF act ikoretwo ikirirwo miaka mingi muno na koguo each and every employee you included tufatie gukorwo kirengwo 180 icio ni nyingi we aca ti nyingi tondu wa 1800 no 1080 ona icio kirio nyingi na warengwo 1080 mbere kai mararenga mbere kurarengagwo 200 marari magana ciake thiguru uguo niki nigetha riri kura president yene igire wega muno hindi ingire power ini ate ko he the poorest pensioners in this world abere makome thini wa bururi wa Kenya na koguo arkiuga ati no mwaka act irutithio wira na this is a very good step no ndregeda ukinform Kenyans ni ati thini wa 1080 ciaku 180 magana matatu ma 20 magire kuriteino ni NSSF na o magana mugwanja ma 60 no utware tu another
appointed pension manager ruta ithwe insurance no tugutwe kambuni iria ciothe cikiri thini wa insurance na nigetha be ici ciaku 760 ugiatuka no ima haha no hote ko ukiona statement yaku no te ukorwo ukimenya haria mbeca ciaku iri tondu tutirakiwa tutieteketie thirikari no ni undu wa na serikali ari miaka iriku wakinyia miaka 50 no ni riu heguka ni pension wanegerwo private pension manager you have many options especially hindi ya wakirusi wira okay koguo na mbeca ciaku ni uko ukimenya interest iria iguko ikia each and every year ni uko we at the top of your issues ni uko ukimenya uria mbeca ciaku irathi koguo ingera Kenyans ati mundu wothe mwandike handu mundu ina kambuni yake twaririe nigetha gicunji giki thirikari itikiritie gitothini wa private pension manager gitwarwo kuo ti uru gutwagwa thirikari no cia thirikari ingikurumira ni ko wina hinya muno ha thirikari mutaratara ino yari mitaratara mega NSSF NHIF ona direda NSSF umudu twari NSSF no ni turia gwathire na NHIF na ni turia gukoretwo gugithie motungatani ifati kwamukira itari ndamukira itamukagira NSSF ino twina umoriku twina uma ni undu wa riri ni hale thirikari direnda kumkuga ni ikite wega thiri twendire ni sikena thirikari ringi na ringi wahota kuremwo ni ku assess muno kumenya uri irathie no ni uhetwo opportunity ati your employer no muhaka agusivire mbeca ici ci hamwe ici ingi ci igururi ni atige gutwara NSSF ni etikire atware guku thirikari itikite nigetha ukoragwo ukimenya mbeca cia kuria irathi to thirikari ni yo appointed the insurance companies iria cirahota ku manage maundu maya na mundu mbeca ciake cia toku we have so many options india wira ungitiga haha kana hindi ria kaundu kagi kuhapenira ko ngori atiriri andu ni mamenyo muri to andu aitu moraga ni kwaga umenyo ati gicunji kia 70 hari igana thini wa mbeca icio tene iteri no citware tu another private pension manager na matu consult mareke na makome in control makome in charge ya mbeca ciao o toria toiga haria ta thini wa leadership at every leader no mwakako at the top of the things ona wewe Muthoni ndugiko we on top ya kingotore kire urahonokia na wake wa gatatu uria kwenda uku encourage ni twitikire aiko we hata hawi pite na ni urari ho kingotore tariki ugathagathe mushibi tighten your belt tighten your shoestring nigetha uhote kuhonokia kanyamko na to thirikari ni ukite na watho no muhakari how I wish no we another opportunity another day educate andu hawe wega no dimere umuthi twaririo horo wa pension matwaririe tumatare nigetha hindi ria miaka igathira ya kuruta wira ona thini wa private sector na kuruta ikwanyu wa jiru no tura advice nigetha makona hinya thengio ni tukaririo horo wigi pension no pe uigwite utongoria wa bururi ara turuge pension no ni tukanyitanĩria veri no good leadership bring good things president Ruto no arehire horo wa pension na no rehete maundu maya mothe mega ni horo koguo ri no horo tukwenda kwitara andu to siasa papa ni tumeragio na maundu mega mara mekitwo ni thirikari no na tungirip those fruits asante sana ndacokia ngatho ni kunyitanira hamwe na inywe na ni ndi mundu mukenu asante sana Susan oro hamwe na Peter Kifuko ni twacokia ngatho ona ria makoro magitwandikira ndumiriri nguhi tunasema ni asante sana God bless you ni unyitaniri wa nyurucini rwa omothe na riu nigetha njikirie kwenda kumugira horo mukona kiumia kirathime tukona na kiumia giukite Ngai atukinyaniria so I wish you well thank you very much maundu-ini manyu mothe asante sana tumana Susan Wanjiru oni mutongoria kuma county ya Naikuru ona ninge muthathauri wa maundu make uteti mutongoria mbeu njithe na mutarani tumana Peter Kifuko muhuri wa biashara thiini wa sector ya insurance ni mutongoria ni njamba ni tetagira muno maundu makigimainie na ahuri ya biashara ona ninge no muthathauri wa maundu make uteti na ninge ni murutithania wira na thirikari ya county ya Kiambu twacokia ngatho ni nyitaniri wanyu cihandite ngatho ithatu cia rucini ni itikiria ngoro ngicokereria na Faith Esther oni muigithia thiini wa kambuni ya Optiven ni muruti wa wira thiini wa kambuni ya Optiven na ici ni njorua cia wendia wa migunda tuko tukiaraniria nao na nigetha turore mitaratara igie kuigithia oro hamwe na bata wa kuigithia thiini wa tiri na ni thutha kahinda gatari kuraihu riu ni thaa ithatu cia rucini ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari tukiingira ikereka-ini ria mwico hari tabarira ya Igaguriro muthenya wa umuthi ni TBT edition thutha kahinda gatari kuraihu.